Muikara murorete muno andu aya megwitwo influencers niguo na already mbeca ni cititwo ona kwina mukonino mwe uhetwo mbeca tondu Facebook yake gutwikaga ikorwo na followers anga milioni 1 na mbeca iria rihetwo kihetwo mbeca niguo agathie aga script tundu ringi twa maheni twakonania uria Kindiki wothe ekite aga post haria riu comment andu magathi maigite Kindiki arathimwo confusion ini oro uyu mukonino ucio arageria gukirieti ri niho marenda mapenetrate makore Kindiki ni mamwendia kirima na media Kindiki ni William Ruto media. Yes, geithika muno muroru itu okuria guothe uratwirorera uri na ni ngatho cia mwanya ni uguoka kwirorera ni utukenagia muno ni uria hindi ciothe ukaga gutucuthiria niki tugwikireire na muthenya wa umuthi tugukite o haha ringi nigetha tukorwo tukimumenyithia maundu maria mathiite na mbere bururi-ini uyu witu wa Kenya haria muhingicitwo tugakimwira uria direction ikiri tondu no twakwirio na ni cui no turithio gutumite mwaria ma tondu ha twaragia ma gutiri tuhithagirira na twaragia maundu mothe maria makorwo magithi na mbere ma bururi-ini ma siasa ma economy nigetha ugaikara wiko kiri mundu ukiuhigireire maundu macio mothe na ngai ni ngikuhea maita maingi o haria hothe urerora ri ni wega muno gukorwo subscribe nigetha no gekira on notification bell nigetha hindi ciothe tugikira video ugakorwo wi wa mbere kwiyonera tondu subscribe ni ndiraga kuririkania gutire hagio na ndimo ndita ukaranja wa gatwani handu ha Chuma Moto TV na nyambe negere DPP akiambia gitugeithie na no gutumenyithia tutikire na muheci ucio ngi me gutumenyithia kuria akiri niguo yes ngatho cia mwanya eroreri aitu othe o ringi ni munyiti ogeni guku tugaga ni kunorana we wi hau ugaikorwo ukiri mundu muthomu na mundu informed na kaira turikitie show ya last time twagitigite maundu kuria ground ini magiekanite muno tugitigira gukiri na ngethi cia gikorwo cigikigeithanio cia gicicinga cia kuria kundu kuikaine ta Icaweri na macio ni mamwe wa maundu maria tugwikorwo tugikiaririria guku turakiigua ngina BBI irenda gugicokio andu aria mareganite na BBI riu kuratuika ati riu yakiri njega riu ni kinyo marakenda guikorwo makimicokia ningi turakionire ahunjia angi makiugo angi nao makiri kuria State House makiria kuma na muthamaki wao makiria kuria na muthamaki na oho ni turakiona ground ni hiuite muno tondu andu no kunegena marakinegena ningi turakiguire system cia SHA ningi ni cirakiguire na ndiraikaigua bilioni imwe hatire kindu ki hau koguo macio ni mamwe wa maundu maria tugwikorwo tugikiaririria thiini wa show ino undu wa mbere mwecimu ucio ngiri ni ambire kunyitwo ni shughuli kaimba ni Jamhuri na wish kinya ma fans happy Jamhuri akira turorete hau aba kunyitwo ni shughuli cia no akimena no mweshimiwa anga andu akoni makimuigire kahinda karaihu akoni atwari andu akwa thiguku ni atwariria andu akwa thiguku no show ingi tugagikorwo na ningi ni twagikiona umuthi sherehe cia Jamhuri by the way ni ciagithie na mbere wega ona gutuika ndirakiigua ati wazee wa nyumba 10 na NYS na ni nyonire kuria by the way kuma na ciana nyingi muno cia cukuru kuria mwena wa Uhuru Gardens koguo ri macio ni mamwe wa maundu maria tugwikorwo tugikiaririria itagute mahinda jambe ndimugeithie ngeithi nyingi muno cia kuria county ya Laikipia ira turari kundu kuikaine ta Nyahururu eko niko turagitindire muthenya wa ira tugaga ithuĩ show ino itu ni twendaga tukaingira ngina ground ini tutigaoke ha kumuhe matuhu koguo turari kuria uguo na turakiaraniriria na muingi wa kuu na uragikiuga thirikari ni mahinyiririe makiria koguo ri ni maragitutumire tugeithie ngina mweshimiwa na marakiuga ni mendete muno mweshimiwa na andu aingi muno ni maragibuata show ino na nginya nyuma na maritwa maingi by the way mutwo wakwa ana ni maritwa ni kura mora ndio mundu akinya haha ni ku evaporate na ni ndamahenetie ni ngwandika maritwa macio na show iyo ingi iyo ingi nitugoka tuthome register ya mafans mothe tondu hena akiwi Dubai kunjirite ndanjirire kwanja umuthi nie anga ucio aranjirire ni wa kuma mwathani ndirauririo kire mandiri kana gatona nake Jerry Kirema ikiambio gukinye tambitia kwa commentate Justin na andu ingi muno merora kuma Germany Dubai kuma ku na ni marakenirwo muno ni mutumia uria turari nake na tumacokeria ngatho muno wa Mwangi nake ni mwaria monake Mwangi turari nake kuria mwena wa Nyahururu na ni aranyitithanirie bururi uyu gwiciria ngina thaa ici no yaratirendi na ari othe mareroreire ndimacokeria ngatho muno tondu ni munyitiriire wa Mwangi wega na muthenya gutuhuragire na gikeno muno akiuga hena andu mamutumire mbeca cia kugura ndawa na ni mwikite na angikorwo ni kurora video ya wa Mwangi na ndumutumire cia kugura ndawa mugurire nginya gathiguku tondu ona aragamba uguo othe ni stress niguo
nĩ wega ndĩraigire mũtũmĩre kĩndũ nĩgetha nginya marakara make makorwo makĩhorera. Na ithuĩ rĩ tũrenda kũgũrwo nguo cia Christmas. no magatũgũrĩra ke Christmas ĩkuhĩrĩrie. Yakinya nĩ mũgatũgũrĩra nguo cia Christmas. Tũtagũte mahinda ndĩrakenda tũgĩkorwo tũgĩkĩnyita ũgeni mheshimiwa witũ kijana msafi, chairman wa the New Gamer Young Leaders Movement. Agĩkorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩra atĩrĩrĩ Jamhuri akĩra akĩmũtwara namna gani mheshimiwa, karibu sana. Thank you muno. Mũthĩ nĩwe wĩna kĩrĩa nĩguo yes. Mheshimiwa ũcio ũngĩ nĩ ambire gũgĩ travel hanini ndakĩrĩ thĩinĩ wa Nairobi nĩguo na ndĩkĩirie andũ aitũ arĩa matũroragĩra me kũrĩa guothe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri ndĩmere ndĩ thayũ kũrĩa tũkĩrĩ na thũmbĩ na huho na tũkĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ Ngai nĩ atwĩkĩte wega kĩna ũru kuma ya tũkĩrĩgaine no ndĩrathikĩrĩria ground nĩguo tondũ nĩ twarĩkanĩire tũrĩũkaga haha kwaria maũndũ marĩa tũrerwo nĩ andũ tondũ andũ arĩa magĩthurirwo matuĩke Kayũka wa Wanjikũ nĩ makĩregire wĩra rĩ na ithuĩ tũkiuga nĩ tuoya wĩra ũcio onokorwo tũtirakĩheo mũcara etiguo hau nĩ ma ithuĩ tũtirĩagwo nĩ mũndũ tũkiuga nĩ tuoya wĩra ũcio na nĩ tũgũtuĩka Kayũka wa Wanjikũ koguo no ngoretwo ngĩkĩhungura matũra ngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa marakaya Wanjikũ nĩguo tũka haha tũgakĩmaria thirikari nĩ ĩgatũigua mũthenya ũmwe njuge thigũkũ yakwa ti njũru ndĩkahĩ kanini mami anjĩraga atĩrĩrĩ nĩ ndarĩraga mũno ngũrĩrwo nguo ya thigũkũ ndĩkahĩ kanini na ndarehe bunjo mũno ngũrĩrwo nguo ya thigũkũ nĩ mami rĩ mami angiragia na kũnjĩra atĩrĩrĩ thigũkũ ĩrĩa njega nĩ ũgima wa mwĩrĩ mami anjĩraga ũguo ngaigua ũru ngaigua nginya ta ingĩtugutania ũgima wa mwĩrĩ na thigũkũ iria ingĩ ũgima wa mwĩrĩ na thigũkũ cirokanĩra niĩ ndĩrenda nguo ya thigũkũ nake aranjĩra thigũkũ ĩrĩa njega nĩ ũgima wa mwĩrĩ ndaigua ndakarĩtie mũno ngetugutania no rĩu ndiamenya mũthenya ũmwe nĩ ngatuĩka mũthuri ngorana na mũtumia na ciana nacio ciana cinjĩtagie nguo ya thigũkũ na ningĩ cia thigũkũ rĩu thaa ici ndĩ mũthuri nĩguo ndĩkĩtie kũmenya atĩrĩ nĩ anjĩraga kiugo gĩa bata mũno atĩ thigũkũ ĩrĩa njega nĩ gũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũguo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ Chuma na DPP na ma directors aitũ ũguo tũhana thigũkũ ĩyo nĩ thaka mũno tũtirĩ thibitarĩ Ngai nĩ atũhete ũgima wa mwĩrĩ for free niĩ no njuge thigũkũ ĩyo nĩ perfect rĩu thaa ici no hote gũ-subscribe narrative ya mami ũcio nĩ ũhoro mwega mũno na gũ-subscribe channel-inĩ na gũ-subscribe channel-inĩ ici ciothe yes tũtagũte mahinda rĩ last time nĩ twatigire mũndũ ũĩkaine ta President William Ruto nĩ agĩthiĩ kũrĩa icaweri nĩ twagĩkĩona mbica ciakĩhũrwo thutha ũcio rĩu maũndũ maingĩ mũno nĩ makĩyumĩrĩtie na kũratuĩka ona ndereti ĩno ti hĩndĩ yagĩkoretwo ĩkĩanjĩtie macemanangĩtie na ũhoro wa kũmakania mũno tũraiguire rĩu ndeto cia mũwiri na iria ciragĩthiũngũka nginya magathĩti-inĩ nĩ atĩ nginya Uhuru wa Kenyatta kũhota gũtuĩka nĩ anyitĩte itemi kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua na haha ũguo show-inĩ nĩ twakiugaga atĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ kingpin nĩ mwarĩrĩria ũngĩheana mwerekera na tũbuate hihi mũrũgamo ũcio ũrĩ o kuo kũringana na ũrĩa maũndũ makĩhana ngwĩciria thaa ici rĩ Wanjikũ nĩwe ũratura bara yake kũndũ kũrĩa kwenda gũthiĩ na kwĩna atongoria nini mahotete gũthoma Wanjikũ wega no kwĩna atongoria angĩ nginya ũmũthĩ matirĩ mahota gũthoma Wanjikũ na ngĩaria Wanjikũ rĩ reke mũno njarĩrie ũhoro wa Wanjikũ wa Kĩrĩma tondũ nĩ tuonete ta rĩu kũrĩa Njaruo-inĩ rĩ maigaga atĩrĩrĩ Raila ahũna nĩ mahũna maigaga Raila aheo wĩra thirikari-inĩ ĩyo ome thirikari-inĩ ta rĩu no ũkore Njaruo kũrĩa street-inĩ makiuga atĩrĩrĩ si tuko kwa serikali na magakena hau ndũngĩmaruta maraiga rĩu nĩ thirikari o tondũ Raila nĩ ekire atĩa nĩ agĩthirio mena gĩko na marĩa hũtu mena gĩko na marĩa hũtu ona arakoma kĩrĩa kũrĩa mũkuru kwa Rubeni environment ĩtarĩ njega na agakoma hũtĩte ũguo waiga tondũ nginya ndakĩrĩ wĩra akĩaria kahiga-inĩ no ndangĩgũkiria aiwa sisi ndio serikali sasa nĩ tondũ arĩa kũgeithio rĩu rĩ ithuĩ Gĩkũyũ rĩ kana nyũmba ya Gema rĩ no wega njuge atĩ ithuĩ tũtihana ũguo nyũmba ya Gema nĩ tũroraga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ ta community rĩ nyũmba ya Mũgĩkũyũ na Mũmbii rĩ thirikari ĩno ĩratũteithia atĩa nĩguo tũmĩ embrace nĩguo tuge nĩ itũ rĩ nĩ atĩ ĩratwĩkĩra twĩ ta community so ithuĩ nĩ tũroraga mũno kĩndũ gĩtagwo the bigger picture ya ũrũmwe wa community nĩgetha tũrateithĩka tũtanamba kũhĩmbĩria thirikari na hau nĩkĩo wonaga rĩu gũtongoria Gema rĩ ti raithi tondũ arĩa matongoragia Njaruo makona kahinda kahũthũ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ tũrĩga kũmũkararia na twamũkararirie tondũ ona option ĩrĩa tũhea ya kũgũra gũthiĩ kwĩ Raila rĩ ndiarĩ njega tondũ nĩ tuonete atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũũ ona korwo twathuurire Raila rĩ mangĩrona William Ruto William Ruto arĩ o hiti
na Raila rĩ nake arĩ o hiti o ĩngĩ no rĩu Uhuru nĩ atwĩraga atĩrĩ hiti ĩno ĩgwĩtwo William rĩ ĩyo nĩ njũru mũno makĩria ĩkũmũrĩa na ĩmũrĩre twana no harĩ ona hiti na rĩu Uhuru agagĩtwa tũthiĩ kwĩ hiti ĩrĩa gwĩtwo Raila no ndatwĩraga atĩrĩ o Raila no hiti no kĩrĩa gwĩka no agerĩgie gũtũrĩa narua mũno no no ĩrĩtũrĩa ũguo ciothe ciarĩ o hiti whichever side tũngĩekire atĩa tũngĩacagũrire kĩrĩa gwathiĩte nĩ atĩ Raila arĩ hiti ngũrũ yarĩ hiti ngũrũ ndĩhota gũtũrĩa narua mũno nĩguo tũgomanie rĩ nĩ egũtũtwara kahora no ũyũ tondũ nĩ hiti nĩ kĩhiti kĩana rĩ kĩna thakame hiũ rĩ nĩ gĩgũtũrĩa ona ihenya twĩkĩata tũthire ũguo njuge kwa ihinda rĩrĩ rĩu gũcoka kũgeithania ũguo marageithanirie rĩ William Ruto mena Uhuru wa Kenyatta rĩ maũndũ marĩa mothe Uhuru atwĩrire megiĩ William Ruto na nĩ wega ananjĩre nyũmba itũ maũndũ marĩa mothe Uhuru wa Kenyatta atwĩrire megiĩ William Ruto agĩtwĩra Ruto nĩ mũici agĩtwĩra Ruto ndangĩhota gũtũrutĩra wĩra agĩtwĩra Ruto nĩ con man agĩtwĩra Ruto aragia maheni maũndũ macio mothe nĩ tũmonete koguo arĩ right ũrĩa adescribaga William Ruto ndahenanagia tondũ maũndũ marĩa mothe atwĩrire ma William Ruto mothe nĩ twĩoneire koguo ũmũthĩ ũgũcoka ona korwo mageithania nake ona macokano rĩ ithuĩ gĩkũyũ tũtingĩtĩkĩra gũbuata Uhuru wa Kenyatta agĩthiĩ kwĩ William Ruto tondũ nĩ atwĩrĩte mũndũ ũyũ nĩ mũru na nĩ maru nĩ tuonete maũndũ marĩa mothe atwĩrĩte mamwĩgiĩ rĩ nĩ mahanĩkĩte koguo rĩu thaa ici ona korwo we ageria gũcoka kũrĩ ye amenye rĩu ithuĩ orĩrĩ twĩkĩrĩte mũkonde 2022 tũtiamenyaga William Ruto wega nĩ ũĩ rĩu na hĩndĩ Uhuru atũkani tũtingĩiguire wega mũno no rĩu thaa ici already we have confirmed ndamũigĩrĩire kĩgenyo ũrĩa mũdescribire that is what the man is already tuonete ũguo tũtingĩcoka mwena ũcio rĩu twagĩcoka mwena ũyũ ũngĩ rĩ tũgathiĩ na mbere na kũnyitana mũno makĩria na twanyitana mũno makĩria rĩ Rigathĩ wa Gachagua kaiga atĩrĩrĩ harĩ andũ aitũ marĩ rĩ na niĩ nĩho ngũikara okorwo mũtienda William Ruto rĩ ona niĩ ndikũmwenda na ndikamũtwara kuo na nĩ wega njĩra andũ aitũ atĩrĩ kĩrĩa kĩratũma Rigathĩ etĩkĩrĩke mũno kĩrĩma rĩ nĩ tondũ etĩkĩrĩte gũka kũrĩa andũ ao marĩ ti ithuĩ tũthiĩte kwĩ Rigathĩ wa Gachagua we nĩwe ũkĩte kũrĩa tũrĩ agatũkora kũrĩa tũrĩre William Ruto na tũkorĩra maheni make nĩkĩo ũkuona Rigathĩ nĩ ahĩmbĩirio mũno tondũ ningĩ nĩ marakĩonanirio camba wa rĩrĩ mũndũ gũtiga mũgeka mũtune na gatiga power tondũ andũ ake nĩ marega kũheo kĩhoto kũringana na merĩirwo rĩ ĩyo ti njamba ĩyo nĩ njamba kwa ĩtũ twaria matu andũ aitũ nĩ mũndũ ũngĩhokwo tondũ nĩ tuonaga atongoria arĩa angĩ a region rĩ aheo kĩndũ ahĩmbagĩria nda yake rĩu Raila rega gũtwara andũ haha maandamano akĩmahenia ngũmũtetera nginya maũndũ manyu makagĩra mũthenya ũrĩa haurio gathimo kamwe tu magĩthiĩ Mombatha atigire andũ matawa-inĩ andũ arĩa othe marũngana matigire matawa-inĩ na we agĩthiĩ akĩheo kĩrĩa aheirwo na akiuma irima ndikananyita rĩu Rigathĩ wa Gachagua ti mũndũ wa mũthemba ũcio no nĩ nĩ mũndũ wa rĩrĩ kũgera kũrĩa andũ ake maramwĩra haha nĩho turenda wĩke atĩa turenda ũkĩgere na nĩkĩo rĩu twĩ thutha wake by the way na there is no conflict Uhuru wa Kenyatta nĩ aritaire siasa the only person who is politically active in our region it is His Excellency Rigathĩ Gachagua and there is no any confusion nĩkĩo twĩ behind Rigathĩ Gachagua William Ruto Uhuru wa Kenyatta no ageithania Ruto angĩenda no ma consultane ũrĩa megwĩka ma angĩenda he's a retired politician rĩu twĩta rũrĩrĩ tũtiĩ na mbara nake matua marĩa mothe angĩtua rĩ rĩu nĩ make kĩũmbe na family yake politically we are behind Rigathĩ Gachagua tondũ rĩu ũcio nĩwe mũthamaki ũrĩa actively in politics for now na tũrĩ o hau rĩ ta rĩu rĩrĩa kũrĩa mũndũ kĩũkane ta Uhuru na Ruto na Gachagua marĩ kũrĩa Embu rĩ nĩ tuonire atongoria makorwo makiugĩrĩrio na ũrĩa gwakorwo gũgĩka atĩ gũtirĩ ũndũ Uhuru tondũ nĩronire nginya ũrĩa Uhuru nake akenereirwo nĩ andũ Uhuru ndekũ affect ground nginya Gachagua rĩu niĩ no njuge hatirĩ ũndũ Uhuru ekũ affect na kĩrĩa gĩgũtũma ndaka affect ũndũ rĩ matua ma kwehera kwĩ William Ruto rĩ bũrũri wage marĩ nĩ andũ matuĩte na ngoro ciao ti mũndũ wamerire he mũthenya Rigathĩ okire agĩtwara tume thirikari-inĩ ona nĩ ũremirie aratũkora atongoria tumĩte already ndikanwanyita so na tondũ andũ agema nĩo meturĩire matua ma gũtetia thirikari ya William Ruto na kũmĩeherera mona nĩ ya maheni nĩ ramahinyĩrĩria na kũmoragĩra nginya ciana ũguo na nĩkĩonire kũrĩa Embu Uhuru agwetwo nĩ mamugĩrĩirie Rigathĩ agwetwo nĩ mamugĩrĩirie Ruto agwetwo matiamugĩrĩirie na nambia kwaria makiehera ũguo nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ there is no confusion in Gema community they know who their enemy is it is very clear nĩ maramenya thũ itũ nĩ William Ruto there is no confusion nĩkĩo maigĩrĩirie makeneire Uhuru maekenera Rigathĩ
Riu twambia kwaria makiumuruka makiambia guthii. Tondu maramenya ati thu itu ti Uhuru. Thu itu ti Rigathi. Thu itu ni William Ruto. Na mundu ungi o wothe ungitikira kuhuthika niwe. Nikio Kindiki atakenereirwo. Ndagire gukenerwo tondu ati ni athuritwo muno. Agire gukenerwo tondu ati ni etikirite kuhuthika kwi William Ruto. Na mundu wothe rahuthika ni William Ruto ri thiini wa kirima kwa hinda riri iyo ni thu itu. Tutingiamba kumurehe thiri-ini ni gutucokia irima-ini. Koguo ni kuga ta riu uguo Uhuru makingiona na Ruto ni kuga ati riu nake giake ni ta giguthii uguo gite riu ningi tondu uria giatete Gachagua kwa tu hana taro riu gitigitwo hau na niho ngwenda kuga atiri tondu kaira tuingire githurano-ini andu matiendete Uhuru wake Matiamwendete. Maramwendire thutha-ini onoka kuritaya na akira na maundu mahorera uguo wothe. Riu urenda kuga rumena ruria rwari kuo hindi iria atuhea narrative ya baba yahota gucoka anyitana na Ruto. Riu anginyitana na Ruto ri guthurwo ni guthurwo na guthurwo ni tondu wa riri atwirie ino ni hiti no iturie thutha wa miaka iri ri to confirm ni hiti twauga na ni Uhuru ni watwirite wega twambia kumwenda ni tondu wa riri ni to confirm ciugo iria twirite ri ni ciama nikio twambia kumwenda. Riu ningi angiambia gutucokia kwi hiti iria atwite ni hiti twonete ni hiti ri ni ekumenwo kumenwo wega biu na no riu andu akirima no matikire thoni na matire rucio na kumena Uhuru na kumuruma matikuonio ni kawira marutire miaka iri mithiru maruta wega kihinyio Uhuru arogama mwena uria marathie mwena uria so andu akirima matiwe gwitua so okoro Uhuru wa Kenyatta ndekwenda gu face thoni tera ara face tera last time ri na iconoko icio na andu ri ni akiri o arakirite ri akiri oro uguo atige kwihaka giko na guthie ku William Ruto. Otherwise, akone go proceed athie ku William Ruto na maruti ni wira ri riu giko kiria kina William Ruto ri onake no gukigia tondu ngithie ku ngurwe ri uthikira-ini kia ngurwe ri ukununga tayo ona ukiendaga no tekwenda ukununga tayo uguo vice William Ruto ni anunga ta ngurwe tondu ni hakita giko kingi pio agatondora agatogota uguo Uhuru guthie ku William Ruto ona ndegubatara ithuĩ tumurume agikinya uguo ekununga tayo kiu kina William Ruto na ambie gutogota na ambie gutondora ona tutamurumite ithuĩ na Uhuru ndagikone guthii aragithi gutetera gicigo kia Mount Kenya ringi ukorore ringi ni gukiheo atongoria a Mount Kenya wira ta ringi gukire na muhuhu amurwanyi na muhu ni megukorwo makiheo wira ndona ka undu ucio gukorwo kiguna Mount Kenya undu ucio ndugukorwo ukiguna Mount Kenya na ndirenda kugira ha kamera-ini Uhuru wa Kenyatta ku negotiate murwanyi na aheo wira thirikari-ini ri undu ucio nduri handu raguna muikari wa kirima tondu muhuhu ari aheo mucara ri arinukagia gwake na muka o ta uria wahomea reci aheo mucara ainukagia gwake kwa murume ndarehagera Wanjiku kiria kingiguna muikari wa kirima ni riri maundu make mangirorwo ri megi uhoro wa urimi ri megi uhoro wa kahua ri megi uhoro wa macani ri megi uhoro wa barabara ri megi uhoro wa biacara ri megi uhoro wa githomo ri megi uhoro wa mawatho na mitaratara ya kugathikwo igwitikiria Wanjiku hota kuhura biacara yake hata na mihinga ri hau noho Wanjiku angigunikira na thirikari no mundu umwe kiumbe for information DPP ginyani umuthi ndi Isaac Mugai kijana msafi ingineo wira ni William Ruto mutirateithika thina wage manduna thira tondu ndaheo wira ni thirikari ya William Ruto ri mucanda inukagia kwa mutumia kwa na ciana ciakwa ndikana nyita Wanjiku wa Murang'a ri ateithirikana ki so thina uria twinaguo twita andu akirima ri tita wa Jaruo thina wa Jaruo ri ni mundu umwe wao aheo wira thirikari ni makahorera noguo niguo ngombetie kuga no riu ithu andu akirima turi andu ogi kidogo thina witu ndukoragwo wohanitwo na individual it is not about personalities thina witu ni communal so ti mundu umwe ati kana andu atano maheo wira ati tuhorere ni mathina maria magomeire community yage mari mathina macio mangicovwo ri itura ritu na community itu yagerwo ni mahinda na magerwo ni maundu ri hindi no tuge ni twateithika no andu eri kugeithania ciana ciona brother ciona aria nyina maheo wira mutiri handu mugikuyu ateithika na njuri atiriri ni turonire after tuona ngeithi icio cia kuria ri mundu gwitwo Mheshimiwa Moses Kuria ni arakeyumiririe na arakiuga ino ni imwe wa njira iria cia gugikorwo tukinyitithania a Kenya na kuiga ngurani citu kando niguo Mukenya aguneke hihi ngeithi-ini ici ri no ukorwo kinyita mundu gwitwo Moses Kuria guoko uge nima Uhuru wa Kenyatta magithania na Ruto ri hari na uiguthanio gukorwo kuona ni guteithia Mukenya riu ni wana no rimu no hinga ucio ni hinga wa teti Moses Kuria akiaria uguo ri ni hinga ni mwana siasa hinga nikio araria uguo Uhuru na William Ruto kugeithania ri hati handu Mukenya ateithika
Nwanyita maundu macio mararairie boardroom ri nio moe niki maraciraga ndikana wanyita na thina uria twina guo ta Kenya ri ndurehetwo ni Uhuru kwa kwararia na mundu witwo William Ruto for information. William Ruto arabatara kindu gitagwo goodwill ya Kenya through kuhitukira magoti and tools of power na twamuheire tumuhea magoti maitu na twamuheire wathani atongori on behalf of us. Uguo kwaga gukinyaniria ciraniro ciake kuri ithuĩ ri hatire handu Uhuru wa Kenyatta arokira ndikana wanyita and therefore gutiri ngeithi ona imwe cingirehe maendeleo ucio korago uri uhinga wa wana siasa matongoretio ni Moses Kuria. That is hypocrisy in our politics. Hatiri handu na mwaji kwa rateithika kana ngurie DPP tondu ndukiri mwana no ugithomete onawe ri hena kaundu Uhuru wa Kenyatta agiritie geko kirima ati riu tondu matirageithanitie tutingirae na bara ndigwiciria hau onani ona utathomete ona takondu athire thukuru shwari thiete cukuru au ndikua riu ucio koragwo wi uhinga wa wana siasa na ndirakena muno tondu Wanjiku ni ohigite mutumia ura gwetwo nyina Mwangi kurigana araririe ri na ragire ni wa class 5 ri angikorwo mutumia wa class 5 na ahota kuanalyze akona u ni urimu u ni wana u ni ujinga u ni uhinga ha ni kuhuthirwo wana na ndathomire ri anake a Gen Z na mirinio ala mukiri graduate mutigibati gukiana koraihu muno makiria na mukombora iturari na mukombora bururi witu na community itu so ora chuma ndo ngeithi icio ri ucio ni uhinga wa Kuria hatire handu ngeithi cia William Ruto na Uhuru wa Kenyatta it will add no value to a common man. Bas turi hau he mundu gwitwo Moses Kuria turakiguire in fact ona BBI ndiari njuru BBI ndiari njuru ona ni marauga ni agirirwo icokio na andu o aya tondu mundu gwitwo our president Mugathe William Ruto niye wari muhari-ini wa mbere kurigana na uhoro wigie BBI na tukiheo maundu maria mothe moru megie BBI na riu uyu ni Moses Kuria nake na ni tukiwi makiri mwena umwe na president ni arakiuga ona BBI ndiakiri njuru hihi niki kirathie na mbere riu hau uhoro wigie BBI BBI ni kuri maundu mama moneka magateithia Wanjiku na kuri mangi magikiaragiria uhoro wa kiria sharing of power matara kiguna Wanjiku imwe kwa imwe na gukiri maria makiguna Wanjiku imwe kwa imwe tariu okorwo ni taundu megie uhoro wa ugai wa kigina mbeca igayo kuringana uria andu makiri aingi iyo yakiri njega na BBI Wanjiku tu amiregire o kuriora uyu hinga ici matongota na William Ruto ri no ma politicize nyamu ino ya BBI makiaria maheni matheri nyamu yo ikinungithio nginya ikinungithio maigu tiri mundu enda gutukutanio nayo kana kumikuireria ni kana wanyita kungikinya mangena ni njega mamicokie ri no mambe marehe kwi muingi umithome na wone maundu maria mothe me hau thiini muingi witikire ni mega ri so be it no angikora matikumirehe kwi muingi mekwariria boardroom na mamehitukia ri twamenya mahitukia ki tutikamenya niki mahitukia ndikana wanyita uguo actually reke ngwire kaundu marwa ma Kuria marandikite ri mara display uhinga wa teti tondu cio rari uhinga arona ni uhinga wothe uria koretwo enaguo hey ni thank you muno na tukieherera ndereti iyo ri ni tukiri ha no tugicokerera ringi ha riu ningi ha makanitha ni turonire hakiri na makanitha mamwe namo riu maragithite kuria State House na ni gukionania ni ta marako magisupport thirikari igakuka gukigia njatukano riu nginya ya makanitha ati guko kwina hujia amwe maracokia mbeca na magathie makauga thirikari ndireka wega na wega na angi makauga ngina thirikari in fact mutigatwirire maundu mangi abandi muhingie maria mekuo aya makiuga o ri angi me State House makigira mbeca iria ciracokio makigira mbeca iria ciragicokio ni njatukano ya kanitha kana andu maratongorio ahunjia maratongorio niki eroreri a show ino itu ya baratha ri ni moe ni tugaga atire thiini wa show ino o tore tugire ni kuri atoti tukunia na kunda ngutumeri ona mwena wa kanitha ri dutigitwo na thutha ona guo wina tukunia na wina kunda ngutume na tondu Jesu ogire ngano ikurane na thawani ri ni amenyaga atiriri ni gugoka ahunjia agwituma na kuitiriria maguta na ni gugoka ahunjia akwaria mana kihoto na kurugama na uhoro wa ma Jesu ni amenyaga uguo nikegire ni kuri gako na ngano na gwako na thawani ona umuthi uturaria ri thiini wa makanitha kwina ahunjia ngano na kwina ahunjia thawani ahunjia thawani ri ni aya mararugama na mbeca handu ha kurugama na kihoto ahunjia na memwena wa ngano ri ni ara mararugama na kihoto makaga gutia mbeca ndikana wanyita tondu na ni wega ndariria haha guo thiini wa media twina ahunjia category ithatu ahunjia category imwe ri ni ahunjia aria mataragia uhoro wote ti mafocusaga na kindu gitagwo Bible reading
na kuhunjia kiugo throughout their life ndukamona kamera-inĩ makĩaria ũhoro wa ũteti ahunjia acio nĩ ega tũtirĩ mbara nao nĩ kũrĩ ahunjia angĩ nao arĩa maimagĩra thirikari yeka ũru rĩ nĩ maimagĩra makaigana haha nĩ mweka ũru thirikari yeka wega rĩ nĩ maimagĩra makaigana haha thirikari nĩ yeka wega acio nĩ ahunjia ega bado tondũ mara exercise right yao ta Kenya tondũ onao nĩ maikagia kura na nĩ harĩ ahunjia category ya mũico ya gatatũ na haha nĩho hena nginya maihũria ndua ahunjia arĩa matakaimĩra rĩrĩ kwaria thirikari ĩgĩka ũru ahunjia arĩa matakaimĩra rĩrĩ andũ a Kenya makĩhinyĩrĩrio no mũthenya ũrĩa magetwo mathiĩ State House makaneo bahasha nĩ ũkamona mahũng'ahũng'ĩtie thũnũ mateng'ateng'eretie mathuti State House mathiĩte kũgĩra mbeca ndikanwa nyita hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka kwĩna mahoya rĩ tondũ nĩ kũheanagwo allowance gũkorwo mũtuĩreke rĩu andũ aitũ ndĩmere ũrĩa gũthia tondũ nĩ ngoretwo I have been around for a while so I know some of the things that goes around hĩndĩ ĩrĩa metwo kũrĩa State House rĩ nĩ maheagwo kĩndũ gĩtagwo allowance hĩndĩ ĩrĩa metwo mahoya rĩ nĩ maheagwo kĩndũ gĩtagwo allowance rĩu gwĩ category ndaria ya ũhoro ya gatatũ ya hunjia ũmonaga hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ State House kũhoya ũmonaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kamũcemanio ga thirikari tondũ nĩ mekũinũka na bahasha no ndũkamona hĩndĩ ĩngĩ ona mũngĩta mongo mũthire ona thukuru cingĩcinwo ona atumia aitũ matemangora matamangirwo magaikio kware ona ciana citũ ihũrwo rithathi ndũkaigua marĩtie acio nĩ ahunjia category ya mũico na icio nĩcio thawani acio nĩ ahunjia kunda ngũtũme acio nĩ ahunjia komerera acio nĩ ahunjia rĩrĩ thata cia kĩroho tũtikũmeta thata cia bũrũri tũtikũmeta thata cia bũrũri icio nĩ thata cia kĩroho nĩ thata cia kĩroho tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũtirĩ kĩndũ magaciara na gũtirĩ kĩndũ marĩ maciara nĩ thata cia kĩroho matirũgamaga na ũma matwaraga nda ciao o kũrĩa marĩona kĩndũ na ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Isaia rĩ Isaia ametĩte ngui itarĩ magego na itakũgaga wĩra wao nĩ kũrĩa ikang'orota ikahũna igakoma na wĩra wa ngui rĩ nĩ gũtuĩka mũrangĩri hĩndĩ ĩrĩa gwoka ũgwati rĩ ngui ĩbatiĩ kwaratiki mwene no anyita rĩu tondũ matiaragia rĩrĩa kwĩna ũgwati bũrũri-inĩ rĩ Isaia ametĩte ngui na ndũkuona ahunjia aya marathiĩ State House karĩ arĩa makĩhoera bũrũri na arĩa makĩkorwo metĩkĩtie atĩ mũthamaki ndagĩrĩirwo kuorotwo tondũ mũthamaki agĩkorwo athurĩtwo nĩ Ngai emwe kana mũru by the way tondũ na ahunjia by the way tondũ ahunjia angĩ othe nĩ tũrona by the way marauga maũndũ matirekĩka wega ndona atarĩ o manyitĩrĩire rĩu bũrũri makauga ona twĩ ahunjia ona gũthiĩte ũrĩa reke tũthi kũrĩa State House tũmera ngori ĩno ũcio no mũhunjia no mũthamaki ũgĩthurĩtwo nĩ Ngai ũcio nĩ ũhinga na nĩ kĩrona nginya andũ aingĩ mũno thutha ũyũ nĩ maumĩte kanitha-inĩ mũno niĩ ndirĩ ndĩrauma kanitha ndĩmĩcriticizaga na ngamĩhũra ndĩrĩ o thĩiniĩ no thutha ũyũ andũ aingĩ mũno nĩ maumĩte makanitha-inĩ nĩ ũndũ wa iũndũ ici kuma kĩambĩrĩria ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Old Testament athamaki na anabii matũrĩte marutithanĩtie wĩra no marutithanagia wĩra ti me kĩndũ kĩmwe mũno occasionally hĩndĩ ĩrĩa mũnabii ona hena ũndũ ũtarathiĩ wega bũrũri-inĩ nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai kwĩra mũthamaki na gacĩra gaka na gaka na gaka ti kega twakagera tũkumĩrĩra hana ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nginya Bibilia rĩ anabii rĩ marĩ ho magakoretaga athamaki rĩrĩa marora njĩra ndikanwa nyita no rĩu aya hunjia tũraria ũhoro wa kategori ya namba ithatũ acio wa njĩra wĩra atĩ nĩ kũhoya State House na kĩ rĩ acio rĩu rĩ marakobia acio nĩ ciana ciao angĩkorwo matirarũmĩra example ya anabii arĩa marĩ kuo arĩa meraga athamaki mwageria bũrũri haha nĩ mũgũtũnina Ngai araiga mwagere no nĩ mũkũra njĩra aya maretua ahunjia na anabii rĩ marahũthĩra ũta example angĩkorwo matireka anabii atene ũrĩa mekaga kũgeria kũrũnga athamaki tondũ angĩkorwo wĩ mũnabii na ndũrarũnga mũthamaki rĩ wĩra wake nĩ gũthiĩ kũnyua ndibei yake rĩ katarĩ ũgwati mũno nĩ ũĩ nginya Bibilia-inĩ athamaki matiathiaga kũnyua anabii matiathiaga kũnyua ndibei ya mũthamaki matiathiaga athiĩ kwĩ mũthamaki athiaga kwĩ mũthamaki kũmũhe ndũmĩrĩri immediately agacoka ageka atĩa akahũndũka na nĩ maraga nginya indo ciao ahunjia twĩ nao ndakwĩra ma category ya gatatũ rĩ thata cia kĩroho rĩ ũmũthĩ marathiĩ State House makanyuana na mũthamaki makanyua ndibei ya mũthamaki makaneo mbeca nĩ mũthamaki thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ mararũmĩrĩra mũthamaki ũrĩkũ nĩ twĩrwo na maremwo nĩ gũcokia kĩũria kĩu metĩkĩre o nĩ thata cia kĩroho na ndiretigĩra ngiuga ũguo ndamũria niĩ ndigathikwo nĩ ahunjia ngathikwo nĩ ciana ciakwa
na hujara maoka mathiko makwa nera mona nĩ njaragia ma tondu kuri hujja manjira nĩ njaragia ma acio nĩ maoka mathiko makwa ara maiganira mahora matikanoke no ngari uka karumbeta kahuho eni koguo to nginya thiko nĩ mũhunjia atĩ nĩguo karumbeta kahuho kariũka atĩ ũngĩaga thiko nĩ mũhunjia karumbeta kahuho arĩa angĩ makĩriũka yo gatuo kaburi-inĩ kahuho ithuothe mwĩhia na mũthingu. Koguo nĩ wega angĩkorwo hakĩrĩ na ahunjia marakĩrorera na arĩa maragĩthiĩte kũu no wega magĩtũcokerie maragĩthiĩ kũrĩa makĩrorete mwena ũrĩkũ mathomete kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ onokorwo nĩo maraiga mũthamaki akĩgũgwo kũhoerwo tindagĩrĩirwo kũũrio kĩũria nĩguo na ndokorwo makiugĩte matingĩkĩrwo ta mũthamaki na megũkorwo magĩka kũringana na magĩkorwo tokorwo maragĩthiĩte gũkĩmũhe mataro gũkĩringana na ũrĩa gũkorwo gĩathana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũtiũĩ tondũ tũtiũĩ kĩrĩa marakĩaririe matinatwĩkĩrĩra video kĩrĩa maratwĩkĩrĩria no mbica na tũrakĩmona maumĩte kũu makenete mũno mararĩ akenu biũ ahunjia nĩ marakenire nani no nyende gũcera State House na ngwĩre kaũndũ ngwĩre thiri tondũ nĩ njĩra arori tu magacanũka ahunjia acio mabona makenete rĩ kũrĩ na mabroka kũu thĩinĩ kũrĩ ahunjia acio ahunjia okometwo State House ahunjia igana rĩmwe na maraneo ngiri 30 kana 20 he broka iria cikuu thĩinĩ cia ahunjia cimoyagĩra ikamahe ithano na njĩre arori itu atĩrĩrĩ na ndũmĩrĩri ĩno ĩkinye bũrũri-inĩ wothe wa Gema hĩndĩ ĩrĩa mũkona chuma moto mena DPP na kũrũria muone Gĩkũyũ update kana DJ Sonny M nĩ matiga kwaria ũhoro wa ma ũrĩa mareka thikũ ici magathiĩ nginya kwĩ Wanjikũ kũmũne kanya eitũre ũngĩkona matiga mĩgendere ĩyo mĩega ya ũtungati mũkamenya nĩ mahũrĩtwo ngundi ya nda rĩu tũramera atĩrĩrĩ mwikara mũrorete mũno andũ aya megũtwo influencers na already mbeca nĩ citĩtwo ona kwĩna mũkonino ũmwe ũhetwo mbeca tondũ Facebook yake gũtuĩkaga ĩkorwo na followers anga milioni 1 na mbeca iria rĩhĩtwo kĩhetwo mbeca nĩguo agathiĩ aga script tondũ rĩngĩ twa maheni twakonania ũrĩa Kindiki wothe ekĩte agapost harĩa na akaiga Kindiki rais wetu naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya simseme abarikiwe rĩu comment andũ magathi maigĩte Kindiki arathimwo confusion ini oro uyu mukurino ucio arageria gukirieti ri niho marenda mapenetrate makore Kindiki ni mamwendia kirima na media Kindiki ni William Ruto media andu aitu ndimwire wega biu na muthikiririe oma na nie ndikamuhenia influencers ya Martin wa Janet na Kurino ari angi influencers na aini aria othe mukuona makiaria horo wa Kindiki muno makamutindĩkĩria horo wa Kindiki ni marĩhĩtwo na makendia Kindiki na William Ruto marendia uguo dawa ya gwĩthema tondu inyuĩ nĩ mwĩ wega biũ thũitũ na William Ruto nĩ tondu wa gũtũragĩra ciana na gũtũhenia mũndũ wothe angĩhũthĩra onake nĩ thũitũ tutikumaraga tutikumahura bara ya mwĩrĩ tondu ciana citũ tũtingĩenda mathire no tũramera macagũre ũndũ ũmwe metekere kũrĩa mbeca na magakira gũtikũndũ mangĩtwarwo maneo mbia makarĩa magakira no arĩa othe megũka gũtũhe ũhoro wa Kindiki aini influencers meũgithie no ahunjia matharara matũ nĩ ũhoro wa Kindiki mũrege mũno biũ mũtikamathikĩrĩrie mũmetheme tondũ mena mũrimũ wa mangũ tondũ megũkorwo makĩendia William Ruto indirect na acio nĩo mekũhũthĩrwo magatũcokia karima-inĩ karĩa tũrageria kuma na angĩkorwo nĩ wendete future ya ciana ciaku angĩkorwo nĩ wende ciana ciaku igathoma angĩkorwo nĩ wende mũtũrĩre waku ũkagĩra no nginya tũngĩ make sure thirikari ya William Ruto nĩ twaregana nayo tora kũngĩhoteka 2027 tũrehe thirikari ĩngĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna atongoria at least mena goodwill ya kũgeria gũteithia a Kenya and it is possible na ndĩmũmagerio mũthanga it is possible tũrabatara kura andũ aitũ muhige na mugie na uge mutikanatahwo ngurino influencers na ini ni marĩhĩtwo mbia na marahũthĩrwo mũno muikare mwicemba muona mundu uroka mukamurira ta mundu wina mangu ona kungihoteka ambia kwaria ndeto cia Kindiki mukambia kuina karwimbo kana mukamutige akayariria kana mukamuingata no mutikamugurarie no wa nyumba itu to mwake muguraria na ito tugwika harambe ithuĩ reke njarie handũ-inĩ haitũ ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũgũrwo ona ndũĩ no rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ ona ndũĩ natita gũkĩgũrwo no rĩu mũtongoria ta rĩu acio ma Kindiki ũcio angĩgĩka ũndũ agĩkũrĩhe gũkĩmũposti nĩo kĩkĩrutĩ nĩ agĩka ũndũ ta rĩu tũkiuga rĩu nĩ ta nĩ agĩa kabara ndabatiĩ kũndĩha gũgĩposti nĩ agĩa kabara kana abatiĩ gũposti na wendi wakwa kuga nĩ ageria rĩu kana gwĩciria haha rĩ ũrĩa aigire atĩrĩrĩ ndĩndĩnyona araigire atĩrĩrĩ hana ta ndacokia kĩũria kĩu gĩa chuma araigire atĩrĩrĩ Ndende Nyoro
mundu ureka undu ni ati utinda gitira ni areka we ika andu mena maitho ni megwika atia ni mekuona Kindiki akabara ri na araka na mbia citu cia igoti ri na nikio turamuriha mucara tondu turamuriha na mbia citu ri ndirabatara gutangathira andu aria mekuria akabara iyo ri ni mekuona ni aka na nikio ndona umuthi William Ruto akigeria kuhwa mata akiarĩrĩria uhoro wa cana cina andu kuri uguo ndoria atiri na ngoro yakwa korwo maundu maya araria ni mama ndangirabatara kumaria akenya ni mangi maiguite hindi twari na NHF ri he thirikari irabatara gutura horo NHF he thirikari athia gitunjagire ndeto icio tondu already ndirawakagi urathiaga thibitari ni uramenya kire NHF irihaga na kire tarihaga utena confusion riu nyamu ino araria uhoro wayo ri uguo atindagiraria muno kahwa matari araria tondu maundu marararia ri ni mamaheri mangire mamaheri ndangirabatara kwaria Wanjiku ni angireyonera uguo muthenya uria Chuma Kindiki agaka barabara haria agaka andu aria meku ni makora ni akabarabara for now tutuike itungati twire andu itu uhoro wa ma tutina mbara na Kindiki thina witu ni thuyo irenda gutunina ihithite nake by the hau ni matondu wira wao ni kuturutira wira ucio niguo wira tumahete na watutira wira ndubati gutinda mbere tondu turutaga wira na katiba ri ati gutinda ona ugipostwo we waruta wira ndwini tukuona kuria ground uragite na gutinda ugituganira ngano guku ri ndagitari urathondeka na level 5 ri mukamuriha na mbia cianyu ri no mupostaga ni athondekire andu 5 andu 10 andu 20 na hatiri tondu ucio niguo wira mumuriheire arutage reke arwaru makamenyaga ni kwina ndagitari ni athondekwo ni ahona ni inuka ucio ni kumenya ni kwina ndagitari ndabatara gutinda akiandika abaithe hau niguo tondu nginya ma MP wa kabara ugitinda ugipost yake na nitwakio na ithuĩ wakira niturakimiona nikio tukurihite na nikio tukurihite noguo ni na wakana mbia citu na responsibility itu ri ndi matatire mutukungagia he andu wa ngundura mahingura maitho ndona atiriri tondu katiba yenyewe niwe twete hinya wa kumathura na tumathurite mathie hau meke atia marute wira ucio maruta ri tutirari nitukuona ndwe wa maitho tu arũthiomi ona gĩtumumu nĩ kũndĩ gĩkũigua gĩakinya bara ĩno nĩ rami ĩno anga nĩ thondeke ĩno anga rĩu nĩ na ngwĩciria Chumamoto rĩ ona andũ aya makabara matiagĩrĩirwo kũrĩo makobi by the way akĩrĩa right mũndũ akabara no ahũrĩrwo makobi nĩguo no ndĩrauga atĩ nĩma nĩ ya right no nĩwona ona okorwo nĩ ya right rĩ mũndũ akabara ũrĩa aruta wĩra ũrĩa tũkĩmũtũmĩte ndũĩ mũndũ nĩ ũgũkĩmũtwa nake kũruta wĩra wake rutĩte mũndũ wa mũtũma arute wĩra ũrĩa mũtũmĩte arute na arute rĩ wega rĩ kũmũhũrĩra makobi ndikuona hena thĩna nĩguo ndĩrauga no tirĩrĩ ti kũhana ta mũrenda worship mũndũ nĩ ũndũ wa worship kana gũkĩona kana ningĩ katũteithĩtie mũno mũndũ aruta wĩra na mwĩhokeku rĩ ekagwo kĩndũ gĩtagwo promotion nĩguo ũguo mũndũ aruta wĩra na wĩhokeku rĩ ndakainamĩrĩrwo ndakawocipwo ndakahũrwo makobi etere hĩndĩ ĩngĩ gĩthurano gĩakinya rĩ andũ nĩ makamũpromote ta njĩra ya kũmuonia atĩrĩ tondũ nĩwehokekire nĩ tũkwĩhoka rĩngĩ hau na ngwĩciria nĩho hega rĩu nabakwa hĩvo koguo no tũragĩthiĩ na mbere arĩa makorwo makĩiya ateti a maiyaga tondũ okorwo hena andũ Kenya ĩno njũĩ makorwo kũringana na ũrĩa magĩtagwo na ũrĩa gũkĩgwetagwo ona okorwo hena andũ Kenya ĩno makorwo marĩ aici nĩ ateti na nginya ona niĩ ngĩenda kũrũgama ũiguaga ngĩrũgama ndahĩtũka nyambe ngaiye ndonge na nginya nĩguo mambaga kuga no ngĩona makiuga ũguo tondũ hena nginya manakorwo kũu makiuga ici ngũhũthĩra nĩ ngecokeria koguo ateti nĩ andũ maiyaga mũno na ngwendaga kũmera ona ateti arĩa maiyaga ona ũkĩiyaga ndũgĩke kaũndũ ndũkĩrĩhĩra ciana cia itũra rĩanyu bithi nacio igĩthomege nacio igagĩkorwo gĩgakĩhota gũkĩingĩra hau nacio kĩiye ndũthomithie ciana igĩthiĩ majuci hote gũteithia itũra agĩkorwo ndũkũhota gũteithia itũra by the hau nĩ matondũ ta rĩu ũngĩteithia itũra rĩ mũndũ akorwo na kanyamũ mũhuko rĩ ona waiya rĩ ndarabatara mbeca cia ũmenye nginya ona okorwo nĩ itũra rĩanyu ta rĩu mũbutĩti wa haitũ okorwo ũteithie andũ ũteithie mũndũ wa gũkũ na wa gũkũ nginya kahaitũ njĩkĩre kamburo rĩ nake akĩhawe kĩre kamburo no ona bara icio nĩ yagomana ĩni ĩyo yuma by the way ĩyo yuma by the way no gũtũragĩma rĩu naniĩ ngaiye ũkagwa rĩ rũcinĩ we koguo no tũragĩthiĩ na mbere mwĩroreri witũ tugaga gũkũ tũkaga gũkorwo tũgĩcanũrana tũgagĩkorwo tũgĩkĩmenyithania maũndũ ũrĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere na he kaũndũ ndĩronire Chuma juzi kũrarĩ na awareness ya femicide na ithuĩ twarĩ mwena wa Kiambu no nakuo taũni mwena wa CBD nĩ kwarĩ gũthũku mũno mheshimiwa na nĩ tuonire nginya atumia nĩ mahũrirwo mũno na tear gas na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mahũrwo na tear gas nĩ kuga atĩ
nĩ mara oppose femicide kana njũragano cia atumia maretetera kwa matirenda kũragwo tondũ ona ũrĩa makorwo makiuga rĩ hatutaki kuuliwa matirenda kũragwo rĩngĩ na nginya hena mũthigari ũcio na kwanja mũthigari ũcio na nena nyina nena sister yake ũrĩa raikania iretu akĩmagũthaga nginya mũiretu ũngĩ raikanirio ngari-inĩ na makapchetwo video-inĩ na thirikari ĩrĩa gũtirĩ ũndũ ĩgwĩka gũtirĩ ikinya ĩgũtĩki thirikari ĩno ndĩrĩ rĩmwe gũthiaga atĩa gũthiaga atĩrĩrĩ ndikana mũrĩ maigua rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrumi kĩa njĩra-inĩ nĩguo akorwo mũrĩ maigua kĩndũ gĩtagwo kĩrumi kĩa njĩra-inĩ rĩ ũngĩaga gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩhoto ũmũhinyĩrĩrie nĩ tondũ wa gũtĩka advantage ya position ĩrĩa ũrĩ Ngai nake nĩ okaga akeyonania tarũ nĩ mũkũririkana hĩndĩ ya maandamano rĩ sorry to say so no wega njuge ũũ he mũthigari wendaga kũgũtha kamwana na kani ya tear gas na kamwana kau kanyitĩte thimũ na bendera hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arĩ nakĩo na araandamana tondũ nĩ right yake agĩtetia thirikari ũndũ wa finance bill mũthigari ũcio abangĩte kũmĩkunũra akahũre nayo rĩ Ngai akĩreverse kĩũndũ kĩu ĩkĩkunũka moko-inĩ make moko mothe makĩrengeka nginya thĩ ĩgathira ndarĩ hĩndĩ akona moko ndikanona kaũndũ karĩa arongoreirie gwĩka mwana wa mũthĩni rĩ akĩmũcokerera thengia mũthigari ũyũ wanũkire moko ĩ hena thigari ingĩ nyingĩ mũno na andũ aingĩ mũno mena mathĩna makoragwo makĩmaima thutha mũndũ akona tarĩ kũrogwo kana tarĩ gũthirwo kana ta harĩ andũ matamwendagĩra wega no nĩ yũndũ cimaumaga thutha cia maũndũ marĩa mothe ekaga matarĩ ma kĩhoto mũndũ ũngĩ agathiĩ akĩrĩraga kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩrumi kĩa njĩra-inĩ na ndũkanahenio nĩ mũndũ ona ũngĩkorwo nĩ wĩra wa thirikari ũhetwo nĩ ũrĩ wĩigĩrĩrĩki na gatiba ĩrĩa wĩhĩtire nayo na mĩtaratara ĩrĩa ũbatiĩ kũhũthĩra kũhe mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩhoto mũndũ ũyũ mwega kana mũru nĩ arĩ kĩhoto gĩa kũringana na watho ũngĩagera ũtĩka advantage nĩ ũndũ wa position ĩrĩa wĩ nayo harĩ maũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ mokaga magĩgũbuataga thutha na nĩ ũkarora mũno andũ acio mĩciao ndĩthiaga wega mũno ũguo ndĩmereta rĩu nĩndonania maũndũ macio atumia kũrĩa makĩrũngana wa mbere atumia nĩ itia kũrũngana tondũ nona nĩ makĩũragirwo mũno na ũkarigwo rĩu rĩ actually kũraga atumia rĩ kũraga atumia nĩ gũkĩnina bũrũri waraga atumia ithuĩ arũme tũciare nakĩ ithuĩ twĩna nda cia gũkua mahu waraga atumia tũciarĩrwo nĩa na ithuĩ nĩ twathira atumia mathira na ithuĩ nĩ twathira so kũraga mũtumia rĩu nĩ kũnina bũrũri atumia acio marekĩtwo wega mũno actually gũkorwo mena solidarity na kumĩra gũthiĩ kũrũngana magĩtetia kĩhoto kĩao rĩu mũndũ wa gũthiĩ kwanja kũra atumia marũngano ma atumia rĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ũngĩthiĩ gũtua nduka cuarĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrabara andũ thimũ maandamano-inĩ maandamano ma atumia rĩ mũcinga na kani cia kĩrĩa rĩ rĩu thigari citũ ciĩna gathĩna na nĩkĩonaga thigari nyingĩ citikaraga maica mega no itindĩkagĩrĩrio kĩrumi-inĩ gĩkĩ nĩ andũ arĩa mamatongoragia tondũ arĩa mamatongoragia rĩ me maobici-inĩ mena nda nene magĩthoma ngathĩti maigĩre magũrũ metha-inĩ manyitĩte radio call wĩra wao nĩ kũmane order mũgarũ na watho ona makaruta ndoni kĩwaki kũrĩa kũ implement order itarĩ njega itarĩ na kĩhoto nĩkĩonaga magĩthĩnĩka ũguo and that is very wrong na nĩ ũndũ wĩna thoni mũno nĩ ũndũ wĩna thoni ũcio akĩrĩ nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa na mwenye nginya president ũmũthĩ akĩaria ndangĩarĩria ndeto ta ĩyo ndangĩgweta nona thata ici cia kĩroho irarĩ state house kũgĩra mbia rĩ nĩ igwetete maũndũ macio atumia aya maroragirwo magatemangwo makorwo makuni nĩ igwĩte marĩtie mũthenya ũmwe na nĩ acirika ao arĩa makĩhunjagĩria ona tũtigwĩte nĩ igwĩte marĩtie so nĩkĩo ndĩga hena gathĩna no Ngai nĩ akwĩyonania na tondũ ithuĩ twarĩ kũrĩa mwena wa Kiambu na thigari by the way cia Kiambu thaa ingĩ rĩrĩa meka wega ma congratulatirwo nginya nĩ atumia acio tondũ nĩ kũigua atĩrĩrĩ ona harĩa security magĩthiĩ magĩpresent their petition na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire a taũni makĩhũrĩa na marĩ andũ amwe atumia rĩu nĩ andũ a gũthiĩ kũrutĩra maco ciaku ciothe ta rĩu mũthigari ũcio ũrakapture hau na no nyende nginya rĩtwa rĩake rĩkwo atĩ ũcio ona harĩa itangĩra coincide ũcio no nyende akwa kĩgeithio ũngĩhota atĩa gũkorwo gĩikania atumia tarĩ mũndũ ũrũme mwenza akora ikania ona basically maco ũbatiĩ kũrutĩra mũtumia maco ũkĩmũciarithia mũgĩe mwana no ti ũkĩmũhũra kana ũkĩmũkũnjĩra ngundi kana ũkĩmũikĩrĩtia gĩciko we wĩna gathĩna we you have a problem na kwanja ũramũhũra agĩtetera kĩhoto gĩake ũtige kũmũraga nawe no kũmũraga na president ũyũ atĩ wĩ nake nginya na deputy wake na makanina pastor arĩa mathiĩte kũu state house gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩarĩrĩria ndeto ta ĩyo noguo nĩ ũndũ mũru mũno ũndũ wĩna thoni no he mũtumia ũrĩa wa kũrĩa
kiria aratwiriria atiriri maundu ma mothe mekaga Ngai nionaga otoguo akwa kiugo horo ucio wa moko Ngai nionaga. na ndanona kiasi nyingi na ngona nima Ngai nionaga na tondu Ngai no akionaga maundu macio mothe mwikaga maundu macio mothe mugeragiria andu ni undu wa interest cianyu maundu macio no makamucokerera gutire hindi uru waku ugwatuma uikare na thayo uria gagatoro uri hitagwo ni maundu utaramenya ni maki mirimu iri gwaga kwanyu ni undu wa maundu ta macio kukoge ukiuma gukihotomia kihoto kia andu aria angi kumaherithia ona kana ni gutumwo tumitwo we muthigari ri ona ko tangihuthira your common sense ona ugikihota kuona ru kaire tu kanini ta Mombis TV ri ru thigari cikirogara mugagaikanagia Riu ona tiga Mombis njane ndungikona aria kari no reke ngwire tukwihoka uhoro ucio ono ucio raikirie mutumia ucio twikoka watho no gwifuatwo tondu watho ngifua umuthenya ni maugite atire wikwo ati no niguo tuthio muthenya wa ira ri muthenya ndio kana urari muthenya wa ira muthigari uria kuratuika ni ahurire Lex Masai rithathi yarakinyitio igoti-ini ko tutingiuga matikwerwo hatua koguo reke tutigire thirikari wira wayo iyo ni uhengereirie maundu macio ithuĩ wira witu no gutumana kanua no ndu abata ni kumera atiriri thino Ngai arana na kindu gitagwo atiriri a principle of sowing and reaping not buying and selling kuhanda na kugetha iyo ni principle ti kugura na kwendia iyo ni principle ira Ngai ahuthagira Qurani ti Kenya Qurani thino na gutiri mundu kaima thi utagethete kiria kaundu hothe wahanda kega kana koru no nginya urikagetha na angikorwo ndugukagetha Ngai agacarithirie no nginya ciana ciaku ikagethe no korwo na ciana Ngai ndagicarithirie no nginya ukagetha utanathie koguo tugithiaga uguo tukirikagiriria muthenya wa umuthi kuma na igongona inene muno ria Jamhuri Day na rigukoragwo giritabanĩrio kuria muciĩ munene wa Nairobi kundu kuikaine ta Uhuru Gardens na mbica iria cianjire guthiũngũka kiroko cikuonanagia mathenya gutiuma na andu aingi na mbica nyingi ona iria cikuonanagio kuu na ti kuga ki kana ki nitukuonaga wanafunzi na jeshi ya NYS nio makiuma kuu no kindu ndiraigua andu makirikome magikenera muno ni entertainment iria yuma kuu yuma kuu nene nene ciakenio muno kuu koguo ri ndiwe ni hatukinyite twita Kenya ati ngina functions cia thirikari na tene ungiririkana tene tariu Akenya ni meyumagia na njira nene muno ngina makeyumeria gukorwo makiina nyimbo cia patriotism umuthe ndona ngina andu magicomplain ngina jeshi ti kumachigi wega twakinyire kutwita bururi ati ngina function cia thirikari tutiraumira na kono gena maheni tariu ngurie ri President William Ruto ri ni andikaga speech ciake kwandika asa ndandikaga speech ciake nona atathoma kindu akiaria speech yake nona tathomaga Uhuru wa Kenyatta ni akoragwo na nyamu athomaga ni athomaga Kibaki ni akoragwo nacio biũ William Ruto na president wa mbere arugama hara kwa ritha igima ndari handu akoragwo andikirwo athome speech yake ni tondu wake mahendo fatara kwandika kurugama oheni andu haha ndirabatara kwandika kindu tondu maundu marararia ni ma maheni ri matirabatara kurifal kindu gitagwo facts so ndu nikio targetinda ukiandika no mundu uraria maundu meho ni undu wa ku make sure in terms of data and facts you are correct no nginya ukorwo wina handu wandikirwo niguo kiria wathoma haha ri nikio gikuria ground ini riu William Ruto tondu akiragia maheni ri ndirabatara kwandika and that is why andu makinogetio niwe magongona macio matingithi mundu othe uma kuu ekurihitwo maigana matano buruka kale maigana matano bia sikumete ne ngiri ino imwe sikumete ngiri imwe buruka kale matano na uria wikarite hakaigaine wakinya maigana matano aikare hawa thikiria story aigue show mathaa matatu ainuke athia kagurire mwana iria arithio rwimbo na uguo ni kuga mundu ungi afford magana matano ri no gitinda githi ndugutinda ugithie uguthie gibaro-ini giaku so basically Kenya ni anogu ni iundu icio nikio wonia kwina itetheri na hau niho Kenya ikinyite it is high time actually by the way they don't have a choice it's either metekera guthikiria muingi mekera muingi uraiga ndugwicoke ya muingi na thirikari as long as no marehura githuri kuiya muingi kumahinyiriria mwatuka uyu wa gatagati ga
a Kenya na thirikari ri guthi na mbere na kurika makeria mwecimu tugithi tukirikagiriria ri tamba umaririkanie kaundu kau twaigire no nginya maririkanie na kumaririkania guku ni twendaga tugaspire ni undu wa 2027 maririkanie na riu turaigire turi meraga muthenya na ni tuongerera riu category ingi ya andu metagwo influencers mubunge wothe wa Saguri finance bill mugaru na Wanjiku niguo Wanjiku maica mamurituhire aria muno guthomithia ciana ciake niguo future ya Wanjiku ituike ta ya kundera mubunge ucio ndakoherwo 2027 no nginya kainukio mubunge wothe waikirie kura ya yes Rigathi wa Gachagua inuke ni onanirie no endie mundu ungi wothe nginya mukana ciana ciake mbeca niguo nda yake hune mubunge ucio no nginya kainuka influencer wothe kana muini kana pastor kana mwandiki wa mohoro ugwitikira kugurwo ni thirikari akoro akimemerekia kana kwendia brand ya maundu ma thirikari matari mama maria maheni niguo thirikari ituike popular arege kuhuthira kanya kau gake guthikiriria na kana kwendia maundu maria matatia muingi influencer ucio ndagarumirirwo ndakaheo kamweke Facebook akiandika kaundu uguo ithuĩ tukablock kuu uguo tukaigira kuu tukamugeithageithia ki mubango uguo tukamubanga wega raini yake ndakaneo kanya ona kanini to no nginya tu unite twita bũrũri wa gama na twita Kenya ku make sure muoroto witu ni umwe ni ndiragubatara ni urabatara niguo twote kumairi maririku kumairi mariri twana utingania ni atwika kunda ngutume tukamuheria gatagati gaitu twana utingania ni atwika komerera tukamuheria gatagati gaitu tukamutirita thuki tukamutita thu turangethanira nayo ona ariu kanau ono ko nginya ni pastor wanyu ona ni agorwo ni thirikari Sunday ngi ndukathie kanitha Jesu ndagoka gukugira kanitha-ini abatairio ni ngoro na ngoro ikara kanitha ngoro ikara gwaku mucii ona goko utuku eni na no wega njugi atiriri by the way na horo yo kinyira andu itu mundu gwitwo DPP we have a group of pastors wira wao ni kwenderia athini mwihoko no marathi na Lexus muhunjia arathi na ngari ya milioni 20 no andu arahunjiria ri marakua ni ngaragu mundu roka kanitha nginya atena tigiti ndena nginya kibao gia kuhotha kana endirie nginya nguku yake niguo ne tigiti wa guthie kanitha-ini na athie pastor amohera kamwira atiriri ndukamakio ni indo cia thi no cia guthira na tukaitiga guku focus no horo wa iguru muhunjia ucio arakwira uguo mandi akaroka State House akanayo bahasa ya milioni 1 agathie akarira ciana ciake thukuru ya goro muno wera kurotigena maundu mathi uthi na bena guthinika na arathi na ngari yako haica dikano anyita ngari ya milioni 20 arara agithie kire State House na gwetha ateti mahore deal anayo tenda mahore biashara weikare maica mega ona mucika nduhinguke maitho mundu arakurotigena maundu mathi wiririe horo wa iguru we arathi na ngari ya milioni 20 we nduri nginya ngari ona kurora koma ni gwa gukomba so auja that category aiko muja nywa category uma kanitha Jesu agakugira we gwaku tondu abatairio ni ngoro ndabatairio ni kiungano kiu kia mahenya na tukumugiriria othe no majo by the way ona ndionaga ki make sense kwa mariri muhunjia okire na ngari yake kiroko na ikara hari anego tumai tuthota naki no we ukire maguru no kero urute fungura 10 utefungura 10 ya fungura 10 leo athia na omothe ukire mweri 12 wa December waciaritwo muheshi waciarirwo waciaritwo mweri cigana Jamhuri waciaritwo Jamhuri muthetwo mu ni twekire kintu ya happy birthday mwashika katwani aure radikitwo happy birthday kijana msafi muheshi ndio kumenyaga kamana ati andu aya nditukenagia muno na ni muri ithukira uboinirei ni muri ithukira happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Moheshi happy birthday to you how no arugame president yakija watu pale leo tika na stand president yes na keki urati ni oikaretio hau na keki wena kumulikia keki na wewe kitio gari
Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Koguo no turagithie na mbere na show no wakiona. Eno ndikario ni tukuria. Mheshimiwa kijana msafi muno. Na nikio turaigire no ngia tumu surprise na gakeki. Umuthi niguo birthday yake kuri mweri 12 wa December. Na kuri muthenya wa Jamhuri. Na niguo akwa celebrate birthday yake na nikio na ithuĩ tugire ĩkĩra keki hano nginya ũrĩrugĩre na ma directors ma make sure kamera icio ciothe nĩ cirona haha ũguo kamera cia Dijasto ciothe How do you feel keki? Mheshimiwa ũraigua atĩa rĩu Ndaigua wega ndikwĩrĩgĩrĩire nĩguo mwakĩhobanĩria nĩguo na mwagĩũka ta ũrĩa Jesũ oigire agagĩũka ta mũici aterĩgĩrĩirwo kwanja ndaigua iga Jesũ agoka ũtukũ nĩ waigire ũguo agua kwandĩkĩtwo Bible-inĩ ningĩ niĩ ndũngĩtindanĩra na niĩ tondũ kanitha itũ nĩ yakĩhingĩrwo hĩndĩ ya corona ndĩracoka kuma ndĩrĩ yahingũrwo nĩ mwakĩhithũkĩra na Mheshimiwa by the way kwaria ma andũ nĩ makenete mũno na ona ithuĩ nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgĩthiaga na mbere gwĩkorwo ukithomithia andu aya na riria maundu ma we niwe weyumĩrie na ũgĩkiuga ũrenda gũgĩkorwo ũkĩraga Wanjikũma na ma ĩrĩa ĩho ugaga we ndũmakaga tondũ ona wakuo gathikũ nĩ ciana ciaku we ugĩte atĩ ũkũrũgama na kĩhoto na ithuĩ twĩta media twĩta show ya baratha ya ũteti tũgĩkiuga na ithuĩ no nginya tũgĩgwĩkĩre kaũndũ at least mũthenya waku wa gũciarwo na ithuĩ tũgĩgũ surprise na nĩkĩo tũkĩrĩ na gakeki gaka tũgetanire o ndundu ũyũ rĩ reke ngwĩre none ĩno ĩhana kũrĩca weri ti hĩndĩ yanjia ĩranjĩtie gũbanga gatene koguo ti hĩndĩ yanjia ĩraica weri yambĩtie gatene na rĩu mũndũ ũrĩa tũkũhe kanya kũrũmia gakeki rĩ nĩ kana gaka kanini ka Janet TV geithania kũrĩa Murega eroreri niĩ njĩtagwo Janet TV na ũmũthĩ tũgatũ surprise Mheshimiwa nĩ tũkwendete mũno nĩ areruta wĩra mwega mũno nĩ ũndũ wa gũgĩthomithia andũ na rũrĩrĩ na gũkĩhoka mũtigo kĩũra 2027 ka chonjo ithuĩ twĩ haha nginya rĩrĩa thĩ igakũnjwo tondũ ũteti ndũthiraga ũmũthĩ tiga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũtihanaga namba ya Mheshimiwa nĩguo na ũmũthĩ Mheshimiwa ona kaboneane riũ rĩake public ona kaboneane public at least andũ aya tondũ hena andũ aingĩ mũno ũrakĩrĩ makoretwo magĩtũria Mheshimiwa kija ona niĩ nginya andũ mahũrĩra arĩa mahũrĩra kuma Germany Canada US Dubai makoma makĩnjũria ha kijana Mheshimiwa kijana msafi na Mheshimiwa KK mũthĩ nĩ ũkũheana namba ĩrĩa mũndũ angĩtũma birthday gift na wow tũkĩhoka ndĩkũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa maragĩtwetha matũikie buti nĩtũkora turukora namba yakwa nĩ namba yakwa nĩ ona kaba rĩu nĩngũtunya mũtumia mũndũ angĩenda gũkũguoyohia biũ mũndũ angĩenda gũkũguoyohia biũ no akapcha mũtumia kana ciana ciake mũtumia agĩkũinũka thayũ no eroreri aitũ othe mũthenya wa ũmũthĩ we ũrerorera hau ikĩria mwĩkire Mheshimiwa o kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo mũnengere birthday gift namba manengere namba ũmũthĩ namba yakwa nĩ 0706 227 959 0706 227 959 marĩtwa erutaga Isaac Mungai kana Isaac Ndongo Mungai Isaac Ndongo Mungai 0706 227 959 yes ucio nĩ Isaac Ndongo Mungai tũkorwo tũkĩmũgũrĩra birthday gift kĩarũmio keki nĩ tũirĩtu tũtũ ona ingĩ no mũgũtũrũmia netoromia wewe niko nini koguo mwero nĩ wakĩona tũgĩkorwo timu nene mũno ĩrĩa ĩgĩkoragwo behind this show koguo rĩrĩa ithuĩ no ithuĩ twakĩheirwo tũgĩkĩgĩa privilege ya gũgĩkorwo tũgĩgĩũka haha mbere na koguo tũgĩkorwo twĩ timu nene mũno na gaka nĩko ka last born guy wow tukĩrũmia Mheshimiwa yes Mheshimiwa nĩ arũmio keki happy birthday Mheshimiwa eni